ogoikyo in a difficult position. No na ndo ya ODM matonyire thirikari mbere. Rwo cio ni kwehera mayo kiherera Raila. Mwene kia magiuka. Deputy President Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akihura miarire no rukora twika wona Raila maiguana na President William Ruto na nita maiguanite riu kwi aria megwikorwo thiotaine kana hatikaine mariraga andu atia muri tondu andu aya matumura kanwa no kuruma Raila ri no kuingirira Raila ri riu Raila agithania na mugatwira ati ungi he maundu maria maiguithanirio ginya riu Njoroge ni kuiguithanirio uhoro wigie electoral justice horo kihoto gia githurano ni kuiguithanirio uhoro wa entrenchment of funds in the constitution no anyita ici cia CDF ni kuiguithanirio establishment of state offices ta office of the prime cabinet secretary na official opposition leader ni kuiguithanirio uhoro wa fidelity to the political parties andu kwaga guthamaga kiama kiria kia mathura na uhoro wa cost of living kiria kia matwara bunge kiama kia gutwara bunge ri urikaraga kuo ona urikaraga kiama kiu na waimare kwanyu gukathuranwo uhoro wigie ngarama ya uturo ona guo ni muiguithanirie ni tukuigua ni kina kigi kuguithaguithio ni maiguithanirie uhoro wa kumbwo kwa IBC ni commission ino ya ithurano uhoro wigie uria timu njeru iguthondekwo ni tondu wa go yekithia ithurano mweri 22 nenda konda kwira niguo timu ino ikania na report yayo na maundu mamwe me haha ri ni magucenjia watho na andu a Kenya kwanza marenda guthio bunge tondu mena guaya wa ati tungithie referendum ni kuthira mbeca nyingi na iktugayukanie makiria tori kana turagayukanitio muno ni githurano ona riu twota ninge kwayukanio makiria andu a yes na andu ano koguo makona gacira karia kega nigetha ndu wikona ihenya ri ni tuthie kuria bunge president ariria andu ake Raila ariria andu ake maugaruruku mauma hingio ngithi page 5 na kiama kia UDA kena ithurano na ithurano icikoratika ni gukorwo no shindani munene muno tondu kiama giki ni very competitive na ngwiciria utongoria wa kiama ngawe hinya kamawe taritereke ngori korwo ni weri ungiheo wira wa gutuika PS kana CS ri kana gutuika SG wake mata UDA ungenda ki ni hena authority to nika expenditure kana macio mothe ri haria ndirisa ina gambia ni ha ngucia ni SG Secretary General ini wa kiama urenda handu hena AI authority to expenditure igenda PS ni PS ya no gitigi kiga SG giti kinene ni gite kinene ona kio tondu no ndu riu haha ni gite gia siasa tondu he matua we utagitua kiama gitahituka ni gigutara mwene ni ndukuratika atire andu marutaga wira nikio ngukuraga gutondu ariri andu marutaga maira manene thirikari ni ta ma CEO ma board na kinakiri na ni meretikirio gukakurugama giturwa gia no umenye atiriri kiama kia UDA ni gukararia kirakararia watho motaro advisory ti motaro to ni matarito ni munene wa watho Justin Muturi na prime cabinet secretary Musalia Mudavadi makamatara atiriri ugithoma gatiba ya bururi article 77 muhari wa keri ni ragiria a state officer mundu muhewera ni thirikari gukorwo ari na giturwa kiama-ini gioteti koguo haha kiama kia UDA ni kirathie mugaru kidogo no ria gatiba yugite magitekeria state officers kurugama riu ararugama betige wira kana athurwo atige wira ni kioria kiega woria kana egukorwo kweri ukorwo uri CEO wa Parastato no ukorwo uri chairman wa coordinator wake wa githunguri wa UDA hau ni murahitia Njoroge hau ni murahitia UDA hau ni rahitia ndungikorwo riri tuge we ni we chairman wa tahe Parastato emwe Parastato ndukigana ta Konza City kana tuge Kengen etia muingi ni amuingi ucoka ukorwo we bado ni we chairman wa UDA Nakuru county kana Nakuru hau atia watho raiga ndwetekeretio kwiritwo it bars any appointed state officer from holding position in a political party na maratarirwo ni Mudavadi na maratarwo ni Justin Muturi maramukararia koguo hau eno ni mugo no no practical trade but in the memo Malala niwe Secretary General said that the decision was informed by a high court ruling that members of state corporations are not employees who draw from the exchequer. That members of state corporations are not employees
who draw from the exchequer. Andu tiandike mushara makona mushara ne mahego maheto sitoka sitting allowance. Yes. Allowance yo yumaga ku. Rugo tikatire sitting allowance ti mushara. No ni mbeca cia muingi. Yes. Eti mbeca iria turengagwo igoti. Ndugigate mundu wa board-ire ni mwandike wira niguo arenda ko. Ni arihagwo allowance. Na allowance yo ri imamu kwa muingi. Nikikora tikate ni igoti rira igire uguo high court. Anyway, kama fanga kia makiao. Tuthie page 6 na he kanyama kareheririo thani-ini ya Mudavadi. Agandika nukue. Nikega kahotero kena to maguta kidogo na kanyama we. Kareherio thani yake karekiro thani ya Moses Kuria. Todo State Department for Performance and Delivery Management. Uhoro wa ruhonge rwa thirikari rwa kurora uria wira wa thirikari urarutwo na gukinyaniria kwa motungata ma thirikari na ni undu munene muno ucio wa thirikari tondu taru uhoro wa taru na kuri guothe president kana thirikari ireka maundu ri ni ari fatara mundu wa kurania undu ucio kinyanirio na njira riko no kinyite ha riu ucio niguo onya fara etiguo ni riu wira ucio rirutagwo ni Moses Kuria kutoka Gatondo South kanyama kau kego guo ri mwe Mudavadi ni karari kore kwa Mudavadi riu mundu ria turekayagira Moses witu taru Kuria aratwira wena mundu wanyu ri taru jamba ya wira ihetwo wira riri overseeing, monitoring and evaluating the performance of all government ministries, departments and agencies. Ugo rikugati ugo ni mundu munene muno ni munya fara ni uriroraga honge ciothe cia thirikari uria ciraruta wira ayona kumakira yeni na kamera ugwikona hana one koguo no mundu munene ku oversee na ku evaluate na ku monitor ine ngakuhe wira kana ngarora uria uraruta wira ngacoka ngarora murutire ucio waku wa wira ngacoka ngakuhe marks na ngandika report uria uraruta wira na ni ministry ciothe yes ciothe Kuria ni anene hariu ni athonga ni agucirio kanuku kega acoka toro kuria ofisi wa njiri ihana kirorero cia kuria reru wezi ariko turethi yako ithu turethi ya riu kureru kuri tuguthi gucera kono rero raro kuna ithio toroiga riu Njoroge no amenya Mudavadi akoragwo namba cigana hari civil servants Mudavadi is number 3 after Rigathi wa Gachagua na president mundu ria wina wira munene muno thirikari nino ni Mudavadi president no namba emwe namba igire ni deputy president namba ithatu ni Mudavadi riu namba inya ti Kuria ni Kuria yes na hageti harumo kanuku kagere ni amuruga gikada namba ithatu to be ready to talk page 1 Kenya's best MCAs good morning ni muganeti MCAs aria emurarutira muingi wira na mwaka umwe kuma mwaingira aigiao kuma county 25 ni mahetokete 50% na in fact no haria marahitoko hanini ni magavana tondu magavana maingi maria maperformete mena 57%. Kenya's best MCAs Moimete Nyeri County good morning my MCA all the akori arware gaithe kai muno na congratulations kuratika nyoni nyumurutete wira uria wagirire na kuruta na njira ria andu maganira kinyeria motungata aria muthuretwo kuri kutungatira MCA number 2 ni kuma Nyandarua County na Murang'a County na Homa Bay na Machakos acio manyitanire me namba igire congratulations thuo waga cino MCA wa Kajwire ni wira mwega murutete congratulations MCA Kinaiti wa kuria Karatina ni undu wa wira mwega murutete namba igire manyitanire na Machakos na Homa Bay na ni turonire Homa Bay governor wao ni best performing turona senator wao na turona woman rep wao riu ne tuona ona MCA Homa Bay mebere nona ndo amarasejia no nginya twarane haya ni turonire Murang'a County senator turona woman rep wao na turona senator wao riu ni tuona MCA ni mathiete wega tu hamwe county ria cirathi wega haya county number nitubite ithatu no ikarota imugwanja ni county ya Turukana na Kitui Baringo na Makueni county 4 ni Embu Bungoma na Naroko county 5 kwena Uasin Gishu West Pokot Kirisho na Kirinyaga county 6 kwena Taita Taveta Trans Nzoia na Kisii county 7 kwena Bomet Migori Meru Tharaka Nithi na Siaya county ya Nyandarua
mwaka ucio nge mari namba 24 maraumire namba 24 maroka namba 2 iyo ni improvement nene muno tuthie na page 7 ya gatheti iyo hatire county ingi ni hari ajira atiriri ungirora ria si improvete ni ati Nyandaro yari namba cigana 24 yari namba 24 riu namba 2 namba 2 iyo ni improvement nene muno twacoka tukaririkanio atongoria aria mari MCA na riu magi batira gikiro na uria mararuta wira mwega Governor Abdi Guyo wa kuria Isiolo ari MCA goko Nairobi in fact according ko hetiari majority leader yari majority na ari MCA kodro na goko Kayole yes Christian Kayole atuka governor he's doing well good guy Senator kama wa Murago kuma Kirinyaga ari MCA omutho ni senator na ni umwe senators aria marutite wira muno in fact he's number 2 nikirona atiriri Kamau mundu ajitie kuria thi toguo na nikirona nginya Kang'ata yone tondu umite kuria kwambite undu nduraimo kuria ima oka wa guthogite kia governor one waima handu woka ukurite ni rota kumenya devolution wega Senator John Medho kuma Nyandarua County ona kiokite wega muno kutoka kule chini woka batite tondu ni arada study mathina mandu kuma kuria thi correct achio na county ciao nio tu no ni twero atiriri kwina improvement kwa MCA akakiambu kayari na thina atia tondu Kiambu tiga mwaka 2020 mari na bashigana tara 2020 mwaka wa 2020 MCA Kiambu mari na 43 macirite andu igana ana tondu county ko 47 uni mabatirite magoka nginya namba 26 iyo tu improvement MCA akiambu no nginya murute wira avu joroge tajira atiriri kurigana na maoni ma marathi na mbere makiria kagiririo ri turonire governor wa Kiambu niwe improve eta muno o wetu hatire andu a Kiambu maragwetwo MCA hatire mundu gwetwo senator hatire ndanagwetwo handu mundu gwetwo woman rep ndanagwetwo handu hatire tondu turarwa agi county abunge abe otigana na tuti turakinya hari abunge ni mekurehwo nao abunge ntokuona kai Kiambu ari kirathi na mbere senator eha woman rep eha no cio guthura county tondu governor no governor na senator na woman rep haya ne twareherwo MCAs matire haha tuona te ma improve ma okana ba 26 uguo ne kuga MCA Kiambu atiwira mararutira andu kana nikiuria ndoria mutikamene atakiriwe wandikite gutire wira MCA Kiambu mararuta andu a Kiambu good morning gutira murarutirwa yani muracokirie zero muorio na ndenda gukuonia atiriri kundu kuria kwina governor mararuta wira wega na MCAs matego ndiko kwina utongoria niko tungatora thi na mbere kundu gothe raigwa ndi makiuga ngari tukuhagura ngari tugwika atia gutire wira urarutwo Nyeri rwaigwa kunu kana sere Nyeri is number 1 na Nyeri by the way nere ukakwituka andu tondu no menya ginya mai maria mega mauma Nyeri nderagia mweshimiwa wa gaci atiriri Nyeri muiguaga atia tondu nita nyumura dominate politics ya Kiambu cia Mount Kenya aranjira guku ithu tutishindanaga turutaga wira hamwe tuti na tiate yagira riu umenya Nyeri kuma tene hinde ya Kimathi tugetia wiyathi mokite wega he kaundu tugithoma nao mokite marutete president na makaruta deputy president okay Kiambu ni mokirutete president yeri no kare kuharuruka muraharuruka Kiambu ira kathi Nyeri kabata Kiambu ni thitwe bia thitwe na wingi wa andu thitukuhiririe Nairobi witu indo cito ciena no cithondeke mbeca no rugetwo nginya ni Nyandarua Nyandarua tukiambata Kiambu ni guikoroka na kwiragwo Mpandangazi ndarika na Mrs Njehi agithomithia ibuku rietagwo kiria ibuku rietagwo kusadikika ni kusadikika gaetagwo masaibia ni ndego ibuku tare wote kupanda Mpandangazi na Mshukangazi hawashikani mkono hivyo tukiambata inyu ni guikoroka mundu rabata no raikoroka machintanaga guo county irutete president yeri a bururi wa Kenya they had to na performance haya tareke to page 21 heka ndukange guona taga Kiambu ogeke tareke gwira ke gwira yegoda tukanyitithanie page 22 yes page 22 tonyitithanie cia Kiambu tondu ciri haha
tondu ru Kiambu kiria kurekwo ri waigwa MCA matekugwetwo ri acio akiambu amwe ri 21 page 22 sorry okay waigwa MCA akiambu maratinda mikawa-ini magibangura mekuhagura wa matangi no wa matangi ena andu nao maumirite makugade kuhagurwo Kiambu kwena MCA 16 Njoroge 16 andu 16 tu matira tumikawa-ini makinywa chai magibangura mekuheria wa matangi nigo gatheti andikite ati urathi wakora ati andu maraiga ni wa matangi ndari wira araruta no MCA 49 ni mareganite na makauga mundu reciria kuhagura governor wa matangi is unfounded and far-fetched. It is a plot by 16 MCAs to start a process for the removal from office of the first term governor. Atikora kuna MC 16 kuria county ya Kiambu aria marabanga ati ni mekuhagura governor wa Kiambu. Haya MCA wa Kamenu Peter Mburu aroiga atiriri bunge ya county ya Kiambu is not prepared to go down that impeachment path. Matikogera gacira kwa kuhagurana. Majority leader wa Kiambu etagwo Geoffrey Musheke. Ndamuona. Minority leader etagwo Joe Kegara. Chief whip etagwo Nelson Muga. Muga ne demuwe. Marauga atiriri Kiambu kwena atetia mwe marathi makihandaga mbego njoru ya kuhurithania andu na kugayukania andu a Kiambu na governor kuhurithia governor. Todo wa matangi ni arenda guthondeka EPZ kuria Del Monte Thika ona mugundo wa Del Monte county ya Kiambu githe ndianairwo governor wa matangi ri tokwe andu maraumereria mata mugundo cio wa EPZ ucio wa Del Monte kwina andu marenda kwatinangia buroti mekire muhuko wa matangi ni aregete akoiga egwaka EPZ iganda cia kwa kunjoroge anake na iretu itumone wira wa kuruta tuone gwa kuroka no andu ange marenda magairwo maturirwo tari no kanya mu marenda ini kama tarenda mowe mugunda wa Del Monte muthiri ugutwo bro arongerera kaiga atiriri ati maundu maria mitaratarire ikiritwo ni governor ri riria ni MCA ni maroraga wira murutire wira wa governor koguo ni tungiigua ni tungithikiriria MCA ni mathikagirira MCA ni nyumu wira nyu niguo nyu muroraga governor rutaga wira atia maratwira wira ria framework ri ikiritwo ni wa matangi ni ya kuhuthahutheria murigo muruti wa igoti wa Kiambu one rero atiriri it was cost effective and laudable ati kurikiritwo mitaratara ya Kiambu thirikari ya Kiambu kunyihanyihia mahuthiro matari na njira nigetha mundu wa Kiambu ekire mbeca muhuko wa matangi governor koguo ri andu 16 ri magetana ka kurufu ka WhatsApp ihenya muno mahure na gwatika ni kanyamu mahetwo ati kana ni kiria ni marenda kuhangira nda ciao maretho ria umekuhuna Njoroge wa githiji EPZ ya kuthika ri mugundo wa Del Monte njuri andu a Kiambu ri iganda cia kwa kutwandikirwa andu aitu ri niguo wega kana ni mugundo uyu gayanirio atongoria o mundu ainuke na kanuku gakuota ni atia wega andu a Kiambu mungiurio ni gwako indo iguteithia muingi mugundo cio ni wa muingi MCA 16 mena gakurufu na nguci atiri Kamau 16 MCAs Kamau itikira ngwire atiri na gitio kinene ututire governor guku acoke ciria iriku ciuria ici niguo tutire governor umurie ciuria ici nigetha tumenyane kikiraria kingi na agiukaga ri andu a Kiambu matwire atiriri uyu umwe wao mukwenda Del Monte gwako EPZ kana Del Monte gairwo andu buroti itonga na atongoria marahurithania Kiambu very good tuthie page 21 wone andu mekio Njoroge page 21 tuone bica haha ya mundu wikio na ucoke udirikanie tuone page 21 that page ya mwisho guonie mundu gitonga wagwirire haya tuthie page 20 na ka speaker wa Nyeri athio tai speaker wa Nyeri MCA makioka na bemwe ri speaker na thina wa Nyeri tuthie page 21 milioni ithatu arero ha tariri uria huthire page 21 tuone bica haha amiona bica yo mundu yatagwo Joseph Muriuki ni Shushaina ni mundu wa kuhaka iratu rangi ni mundu mwethi uyu wira wake ni uyu hakagira andu iratu rangi na kuhurira andu iratu taru kuraura haria Pumwani guku Nairobi na arauga biashara ni biu taru kwina ndoro ri wandarani ndiko kuhaka rangi ni kuhurira andu ndoro Muriuki ruta wira hitire kinyiria ndinoraga na umuthe na customer
kuringana ria handikitwo na customer no moka ko ni muhiki niguo ni muhiki ona mwihumbire ni uroiga no muri ukinde kwira korwa kihura kiratu kia muhiki kiria na bata nakio ni ciringi ya kurihwo niguo o kuhura kiratu ni ciringi 20 kibao ta imagine ni andu igana kuhurira no hure iratu ta igana rimwe kwa muthenya cio cio kabia cigana ngiri igiri ni ngiri igiri ne kuhut no ahute asha good hau akiri top hau akiri horo mwega no na kuhura kiratu akiri ndagika 10 ithaa rimwe no ahurire andu 5 ithaa rimwe ana ni ndagika ni mekaga atia makona tutambaya tutatu gatambaya kamwe kena giko kauniga kahana tarega kunia kana twetha banako kuri icagini no gakunia ka twetha banako kauga gathiururukio wega akaiga kando au kana kage gakuhura wega akaga kumithia oyo gaikia gibao giaku hau gaikia gibao gathie ungiaga ikarira ukwenda kagacuku kaihura tubau no na ikaraikia haha he kuihura muriuki atangiko uri ndahuta ni ukarora mieke ina opportunities ciena ko cia guthukuma thengio Joseph Muriuki ngiona ihinda no njoke ona ni hau kumwani ohurira kiratu tondu no record mwega wa kwiyethera ukwenda atia hiyo twarikia nayo ndigwe ati kwi mundu tarora page ya mwisho ati kwina mundu wa miaka 31 warire tenda ya kurehe mita cia thitima thina ni wiha ni watho uria wahuthirirwo ko kumuhetera watho mune no ni watho uria wahuthirirwo ni wa tene wa mukoroni we arahirwo tenda 2.9 billion ikona tebia tiko ndakwira nginya ndamaka 2.9 billion tenda watho ti mune no ni watho wa mukoroni koguo no kurugamirira parastato ici citu ri ni kwenda gucenjia mawatho matwarane na uria kuri tondu mau ni mahindi ya muthu ndigwa Kenya Power used colonial law to award a lucrative deal to investor na ukaratuika atiriri akadona jabe ori iretwa Dennis Boeka karatuika he's a front of a powerful businessman who offered support to the Kenya Kwanza government ahead of August polls ona kodhero arahodhero tathoma the third column 1 2 3 little 1 2 3 itarakio na little fourth column. Little is known about Mr. Mbwika, who is listed as the sole director and shareholder of Halle Berry with 100 shares. Nigwa kabuni ya heiro tende cia kurehe mita icio cia token na kinakiri cia 2.9 billion ri niwe ratuika ati niwe mwene ta imagine mundu na miaka 31 no hote kurehe indo cia 2.9 billion no kuratuika kabuni yake he is the 100% shareholder niwe kila kindu no ni kuhuthirwo arahuthirwo ni gitonga kimwe gia bururi kia heire thirikari no mbia wene ni kiria metago te andu acio tenderpreneur taru ungihuthira proxy wehithania nani we proxy he gitonga kihithanitie na mwana kio cio hena gioko powerful businessman powerful atsokerera gatheti ya riri mundu gwitwo Kamau gatheti ya The Standard no githini don't stop jogu wa haria Memble Motors ni ndagithika muno jogu witu Memble don't stop Memble Kiambu ni murutirwo ira ku Memble MC wa ku heka undu gitothua kana ndiko kana kuri Memble iko igitothua Memble ngociria idesi ya igitothua tajira jogu by the Memble iko ya tondu riu ni twakiaga Kiambu MC tutiramona woman rep daroneka senator daroneka thini wa report iria ciroima gucira Simon Kifa wina wira wa thireko ni ndero ngwira atiri ni andu cia Memble Motors ati hau hakanuku ni hama Kenya kigo kanuku ni kanyama kanuku ni kenyama kanuku ugana kenyama kiria giacuragio bucirire kindi kinuku ndui ona muciari mwe muci ungirora wone mwana omwe no gwitanga araitanga ciake ri ndui ndio ya kagairo yura ni turekeria hau nigetha cokere na gatheti ya utaiko hena kindu kwenda guthoma Kiambu kabeta wa Karori ndamugeithia twageithika tumesalimika sana Kamau on air and online na tukaikigira gatheti ni ya The Standard
na nitukana muno tondu ndingine makoma kirore na makarumaniriria na ithuĩ hora hothe uri na ore othe wikaga nitukana muno hende tukumenya ati tutire yariria hinde turamuramura magatheti na karibu sana tugire gatheti ni ya The Standard na gatheti ya The Standard no nicianjetie muno nigite urume muingi irandika ndeto njega. Very bold. Congratulations akina Boniface Gikandi ino camba thiko ici he ciuria roria ciuria ndito muno ni roria thirikari ciuria ndito muno no cio niguo wira wa media wa kuria thirikari tondu thirikari hau ni undu wa ni thito mari ha mucara iriga kurehe uhoro wa thabari iria munene athiete nginya munene agitinia imwe gatheti ino ina kawira kegera aruta riu ningi muthe okana kiuria yatwira atiriri yes ati thirikari ikoretwo igitwira iheanaga ciringi 22 kuri o murutwo wa primary ni primary kan secondary primary ino ni secondary capitation ya 22,000 ya murutwo wa secondary ni murutwo wa secondary no thirikari ino igacoka ikaiga atiriri yani ana ngiri 22 ri ndiraneana ciothe kwi mwarimu iracoka ikoya ikambe getigeria ithano ikahithia ithano igacoka TSC nayo ri kana Ministry ya Education TSC Ministry ya Education nayo ikoya ngiri 2 koguo kona ciringi ngiri 7 ri stinathie kwemo cukuru igateithia mwana haya mwarimu anagerwo ngiri cia tigara tweherie 7 atigia ki atigia 15 ici 15 akerwo ithano no nginya ciake miako ya thukuru infrastructure ndogeithie moke ndamu kana mwake kina koguo mwarimu atigona ciringi cigana ngiri 10 riu ngiri 10 cio ndo arute wira nacio itingeru igana riu ri gwiketwo guo o mwaka kuma mwaka wa 2019 mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 mwaka wa 2022 na riu mwaka uyu wa 2023 miaka ina ya uhuru na mwaka umwe wa ruto nginyagia riu arimu marenda manengero mbeca icio ciao iraka cigana riu ciaturanirwo ciroka ciringi bilioni 54 cieko mbeca icio marega manengero mbia ciao we tuko muthe mwarimu akwa na mbia 54 billion ahote kuriha suppliers ahote kuriha aruti a wira a thukuru ahote kugitira githomo otherwise akwa gutirire mwarimu agitiga kuhenagio niguo maheni ma makome make ni hinya riku ri tukona ri nginya tuhenagie page tu hanini uhoro wa gukorwo mbeca ciarithiirio ri mwarimu thina ucio urathukia mathukuru na ki thina uyu urathukia thukuru wa mbere cukuru ikagia na kindu kiretwo pending bills igakorwo ndirahota kuri handu ra ma supply te indo ngone thukuru angone ni ta irio cia kuria mafuku na indo iria ingikorwo igibatara thukuru cukuru ikaga aruti wira aiganu ndomenya cukuru kwa andu ange makokuo ni support staff subordinate riu ni ukora riri ringi cukuru ira ino hoti twa ukona washman umwe na ringi abatara eri haya ringi ino hoti wa ukorwo ringi na clean umwe ina basa umwe tu basa umwe haya ina ndereba ringi umwe na afati ringi ukona ndereba nyingi niguo ndingeta kwandika arimu aria BOM aria magiteithiriria hindi kwina unyihu wa arutani ndo gutire beca na undu ucio ungi cukuru ugakora irahuthira outdated resources ibuku ria tarukira rigithira karori ni karege kiragwo mai nona kirori gya thukuru Bedford ire ya tenefio ye kiragwo mai na no yambire guikio akoro ni desk ina ginya micumari mwana araikara na ruwere wakora kirori gya thukuru kigagwo handu gitegetwo na ihiga nigetha arutwo maingira no kahiga keheragio githituru githituru ikure haya ugakora cukuru ni undu wa kwaga mabuku ni marakorwo magithinika muno kwa dadura githomo kira kirathomithia mathomo maria marathomithanio mutingegerera subject mutingithomithia ndo no horo wa indo ta makanika horo wa life skills mutikindu mungiongerera no mutire na resources kwa laboratory ndire na indo iria ifatie laboratory no rikane ndire yakoragwo nacio no rikane kindo no rikane hekanya mugeta pipette kare gake by the way hari ga pipette hari Bunsen burner no rikane ka Bunsen burner test tube na test tube niki kingiongerera kia koragwo lab uno kora cukuru mwitire indo ta icio kana ni cia na kanyamu kamwe gakarathirwo ni ciana 10 undu ucio ungi stress kuri murutwo arutwo ni magiaga stress tondu riri mutakiri na TV ya thukuru kana mwina ga TV kara gatene ka black na white mutigota kumagurira ga TV kiaga mekuona cukuru ndengehota nginya kugia na mundu wa kutara ciana mundu auka kwariria ciana tondu matingehota gwikirira mundu tuguta cukuru ndengehota gwita ndagitari kibicho na ugo ndekoro ndeciria kana Jeni Kiruthi kana ndagitari Susan Gitau matingehota kurikikirwo ngari yao maguta mathi makariria ciana icio okiariria ciana na ciana ni ciendaga kwaririo ko ugakorwo na ciana cia thukuru ina stress Njoroge ona mwana ni akuria muciari ndathi gwika ate thukuru kwina kindu kikiretwo overcrowding ni kikamau ni muiyuro ugakora kuhatikana ni muhatikana ugakora ati desk nginya ndungeta kumove desk yaku ona ikora wigite gya thutha wende kuma ndungiuma haya ni waigua mwarimu wa BOM ne skuli mwana ciare miroko muriha koguo no ekire atia no athire ya haya
nä tå kä horo wa sports mathako mutingä hota gå thi mathako tondå na kå hå na må tihå nä te ona mutikiraga zone mwathi mathako zone mutingikira tondu na mungikira zone mutire na ngari ya kumutwara ugakora cukuru ndingihota gukorwo na ciana guthondeka clubs toria twakona journalism club, wildlife ni ndarikana kingietagwo hege yari environment andu mendaga gwitua special metaga wildlife icio matiari wildlife tondu ciana icio itingihota kuma murimo uyu thi murimo uria neguo ucio riguo mathina maria turatiga arutwo na thukuru cito ihana na rikana ni turerirwo muthenya wa ira no ngathite no ya The Standard ati chances cia arutwo aria marekire kigerio gya KCP kwaga mieke ya guthie high school they are very high ni undu wa kwaga mbeca turoretie bururi uyu ku ona githomo giki kirorete ha muthamaki hau page 4 tukirikia thina nduma na maundu maingi ni aracemanirie na njamba cia mau ngokwirite privately ti matina cemania king'ang'a-ini ni aracemanirie na mzee Gitwa Kahengeri niwe chairperson wa Mau Veterans Association na report ya kuma ukiria kwa muthamaki rauga atiriri ati ni mariria maundu manene muno na Gitwa Kahengeri ni ahota kuhe mundu gwitwo muthamaki na njira nguhi uria maundu kigiriko kiria ahuraniri a wiathi matungirio ni aracemanirie na Evelyn Kimathi uyu ni ngumuona etagwa Njogu wa Njogu mwana wa Kimathi ni aracemanirie nake Kingi ni aracemanirie na mundu gwitwo bare ya mekatiriri wa Menza uria ararugamirire Dedani Evelyn ni ararugamirire Dedani mekatiriri wa Menza na ni aratumite andu ake aratumite mundu reto uria ararugamirire etagwa Alphonse Mukare haya ni kurari family ya Koitalel Arap Samuel no niwe gwiraga kiongo giake kirioku gutuka aregirwo kiongo gitwarwo kuria museum kuria Ngeretha riu family icio ri ni cia andu aria marwiriire wiathi na monire ruo ruingi andu acio the King Charles wa gatatu ni aracemanirie nao keheri-ini ti muingi-ini acha ni mugetwo kando mugacira mugaikara na muthamaki mugacira one na tugukihoka na umenya ni gukwetwo na pressure muthamaki etikire ati ni mahitiirie Mugikuyu na mu Africa na mu Kenya mberia mu Kenya etagia wiathi wake ni atungirio ngero nyingi muno na ni arendagwo auge sorry na ndire ndegwa igete sorry na ni arendagwo aige kana andu acio heka nyamu megutigirwo na ni ndirakwiraga atiriri kama una gutika ndikikana kuringana protocol ya bururi wa Ngeretha ta njira tondu ndegwira mundu ngekinjuria kiuria kiu atiriri muthamaki no hote kuga tuhuthirio muthiire wa Ngeretha ge visa guthi kuona wira no ahote kana ni prime minister ongigo uguo kana ni thirikari yao no aheane no ahuthirie andu no munene Ngeretha ni prime minister kana ni kingi kira mekaga no siasa matahuraga Tojigwa kona wathurwo prime minister no nginya othie gwake no nginya othie gwa kingi nigetha utware maratathi maku kuo nigetha ukianjie wira angia ukuhitukia no ucoke no gucokerwo githurano no hinya age ukuhitukia tondu ni guthurwo thuritwo no umenye kingi niwe munene wa bururi kira meka andu ngimwona rori ne ka kambeini be kind yake hoyo kamarori ni ate ngani ya thuru ucio irati wa daruta sawa okay no influence ka undo ni akirwa atiriri aturorere maundu macio mariri andu tondu kure kwena meke megona ya mawira ri thirikari ona itu yarie kwaraniria maundu maria twagire gutukaraniria ni uhoro wa kuhuthiria tondu taru ona president yathi na ku bururi ucio anathi maburi ma nanja kage kwena meke ya mawira ri kindu kiria kina thina muno ti Kenya kurega guthie kuu ni kuingira kuheo visa na kuona mbeca cia kuona visa guthie maburi ta macio bathe ona riri ona mbeca cia gutwara mundu ni koro tarudi aigura ni 700 guthie Canada tajira ngiri 700 ni manigo gicoka wona wira na bado umenya no uthie wage wira wabe uthie kanyamukane mareta tari refugee camp uthie wene ne ta wira refugee ndungiaga one ni 700 ni direct ndungiaga wira wira mekuna marihago na mathaa ithaa ni ngiri 2 cia Kenya ithaa kurihagwo na mathaa ni ngiri 2 cia Kenya koguo msingi ngiri 700 ni gucoka mugwanja ni gucokia no ukuruta ku ugetia ni Kenya igana ugetia ngiri 700 mone na tikwaria uru ni ti ingi thina ni guciaga ikana hage mundu arutire wire oyo atiriri ni gukune uthie ukanjokerio na ni ndukane ci 700 ukanjokeria milioni na sawa no kujokeria hinda na kujokeria na hinda ria miaka 2 ona moko mone kuhota tondu riri turakirira mundu cio ni rathukuma ngiri 800 na mweri ongiarwo ni rwa ngiri 700 bengire ucoki na miaka igana 3
no rugo githiwira ta kuria ni miaka iri ni ukuhota kuriha miaka iri muno ahote miaka iri mieri 24 ona muhe tatu itigo teithio ramuteithia muhe miaka itatu ona ni kaundo kage hagikorwo he assured nike turenda president maiguanire ati mukenya agikinya ku aroka ahurije tangi mahiu akonio wira hindi ru nona ni kuna maira mau mekuo mabũrũri macio ri ma Canada Australia nyendete mathungu na Germany acha Germany tigwa kurugera kwega ni kuria kwaragio githungu ni Canada Ireland Australia New Zealand New Zealand na Rungeretha na Wales naona kuria kwaragio githungu na Scotland nugo kaga wega muno nugo kaga wega andu ni marathie Njoroge ugo tinda kahiga-ini guku acha ai wakadari wona kumagara ugathonga ugethe kanyamu na kuu kai ni twakirwo horo wa gathani ya Musalia Mudavadi ni rarutirwo kanuku ni reheririo kanyama ni tunyirwo kau karane yo mundu witu ogwetwo Moses Kuria na ndauga mundu witu to ni witu ni wa bururi uyu UDA ni wakaigwa ni metekeria nene ya kambuni cia muingi kurugama ite na heudo na ndocio ni rekirwo nganja ni rotaraga thirikari kiwatho akondira hitia mutugo ucio wari hindi ya kanu mwana hindi ya kiama gia kanu niguo igwa chairman wa kiama ni weng'ania kuwi tutioimire by the way ungekorwo ati uri tuge MD na ngugweta kambuni ya muingi ukowe MD wa Kenya Airways ucoke ukorwo we ni we chairman wa UDA thika no answer me Naiwa marara SG wa kiama kia UDA raiga atiriri igoti ni ratwire ati mundu wandikitwo eta state officer acio ti public office ni state officer ni akwa appointwo board-ini ati matiko makiamukira mushara kini kiuria gikurehe maundu kirabatara interpretation ya kiwatho niguo thengio wa githinji ni ndiga ukararia ni marerwo ni nginya attorney general no marere hocia ki ati itua ria igoti ria kuga ati acio ri matire naki na mushara marariho no allowance yo maheagwo ri bado ni mbeca cia muingi tuone cartoon ka nation cartoon page ke turi na time ne hodirega cartoon ka nation ni page 16 Yendie hota guthie kuiya kana njurage mundu ngoigewega nitakinya honani kiugetia giki icio ciothe ndingiona ni uhoro waku haya nitwe page 16 ya gatheti ino ya Daily Nation cartoon na hena kihukanio gitari ki no cartoon ni tati na he mundu kihukanio ke kiguthite mairu ototia Mekuria Mombasa makienda riri ati kwendia poti ona poti te poti yendio ino itu poti ya Mombasa ni itu ni ya bururi uyu yendio agathirikari ni aremirwo kumirugamirira riu riri memiari ni ya kwendia poti ri kihukanio gihoka egwire na kihana ta gikumathereria kia kumbura mweru ototia no yo skoragwa coretwo akirira ri aganio egutubira ni kanyamu gaka gakire mekiraga gafurota katari ko karamateithia haha dono na matigo kiriga andu acio matingiriga atongoria ko uwe no naone kwirorera aya magikio ni kihukanio no ucoragwo na gutukunene he ucoragwo na gutukunene na hana taria waku gicuwa-ini na wewe na maitho ndangiriga wewe wikirite miwani ndangiriga riu uri urariga ri hena mutumia uyu hana ta thinikanite no na kadangiriga mutumia uria uthondekaga cwiri wega ndeciria mutumia ucio mutia ndwamuna wako uria tiguga ni wako tiguga ni wako tondu hatiritwo no ni wako wiho uthondekaga cwiri njire yake ti ndaihu ni enjaga wihoe wa riri na ni mwaria kuria tutiragweta ritwa tukugweta mwiroreri ni akomenya tondu ti handike maritwa mao niki twarega kugweta no ni njui mwiroreri witu ri ni mundu mugi ni ona ati kaundu gaka ga privatize port ino ya Mombasa ri
kahata gukorwo na kihukanio kinene muno kingituma kimathererie kingethereria andu Mombatha gutithakagwo nakuo niguo ndero kugeithia ni muthuri ugitwa Dr. Kamau Walanet ndagitheka muno Sajirani akenaga muno ndari agakwirorera tabarĩra ino yaitũ ya Inooro geithika muno na ungeithirie wa Morris mundu ugitwa Bidan Kamau na geithika muno arigene makena muno Kamau niwe ta nginya Bidan Kamau wake unit ni makena muno ona Mbugo wa Imara haria Kiambu Imara Studios ara Kiambu ajira salimia Kamau sana Wanyaki waratirio nake arajira ni bio arajira tugeithirie nginya MCA wa gwitu witagwo wa Kabaire ni wa ni kwiriri mukuru-ini wa Dinya ikuria kwa American boy kugwetagwo Rugi niri Central na niri riu West na niri Gikondi riu uyu ni wa West mukuru-ini West acio ni aga MC Anyiri ni number 1 hakuruta ira number 2 ni Nyandarua kwa kuria gacina uria thuwa gacino moimete haria namba 24 mauka namba 2 acio ni mabatie kuheo kaburi taru guo arimu meru thongira mwarimu angenda gutwara family yake handu ni tahehega thaici meru tha as in town kana ja town kana Kenya anywhere Kenya Naivasha ni gukaga wega Naivasha ni gukaga wega Mombatha ni gukaga wega na Nyuki na kuria Samburu tiga ndona kwina muiyuro Samburu kuria kwa Naiseriani Samburu anakuo ni gukaga wega Githumo ni ndikoi muno ona ndie Githumo wega fiu kabanjari ndeto cia koguo na Ikuru Naivasha na Nyuki na Mombasa Malindi na Kwale na Samburu ni gukaga wega no kwe Lamu kwe Malindi kwe Mombasa yenyewe na Kilifi ucoka ikuruke Diani kuria Kwale kwa kuria ukigwa gwikwega we nawe ni kundu mundu angi kundu kwina karugari na kundu kwina maaĩ ni mari gikeno Masai Mara no thio kone nyamu gatata igiuka enda mweri we na ine wa kenda thaici uguthio guikara uguo thaici guthikwo na thungura ikihiuka komi athungu makona ici ithika inyuothe ni tugucokereria ni ndigothie kuraihu ngamba guikara haha kama no kwamba guikiria kidogo akunde kahua gake na wewe ndagatari sukari na ni karuruma kutegiria kirathi kina mwalimu Jagon tutinywa sukari riu we don't take sugar riu ni na ni ri sukari ri unywaga cai-ini no kahua nyandari karuru riu ni ungihe cai no kahana ni karuru fiu maka ni kahua ni no ngeheta kaudinge maka ndikwenda kena sukari macani matare iria turungi ngondo tari sukari ona ndufia turengire kirathi kimwe na mwalimu Jagon ni muitekire to turakora mundu urarega sukari